Na tũgĩcokereria Pastor Jane, Pastor Julius, karibuni tena. Asante. Thank you. Aya, ĩno nĩ ngwĩciria nĩ nditaritũ kidogo. Aya, baba witũ erutire muoyo ndĩ wa mĩaka 5, no niĩ nĩ ndĩmũririkanaga. Nĩ ndirikanaga mũthekere wake na maũndũ make maingĩ. Arĩ mũthuri mũhoreri and very gentle. Arutaga wĩra wa taxi na nĩ ndirikanaga ona atarĩ mbeca nyingĩ nĩokaga agatuoya ithuothe agatũtwara o kũndũ tu, na ũmũthĩ nĩguo menyaga ekaga maũndũ maya o atũkenie. Eruta muoyo ngĩtuĩka so devastated, ndũire na ciũria nyingĩ. Rĩu ngamenya baba witũ eitire nĩ mami kũmũigĩrĩra kĩgenyo. My mother agĩire affair na no na ona baba nĩ amenya. Mami akiuga baba ekwendaga kũnyita mwana kĩa hinya, akĩita. Kuma ndamenya ũguo, niĩ nĩ ndathũrire mami mũno na nduĩte itua ndikamwenda na ndikamwarĩrĩria na ndikoiga niĩ nĩ ndĩ mami. Ona ndĩroigire ona kũmuona niĩ ndigathiĩ ona rĩ kũmuona rĩu nginya ngĩgekĩrwo irima. Ndĩna ihĩtia hau? Ũyũ ithe tiwe watũmire njage wendo wa baba. No nyite message ĩyo. Wow. Yes. He maũndũ maritũ no nĩ ũmwe wamo, especially ũmenyete ũma ũrĩa kũhana. No njuge atĩrĩrĩ, of course mamu wanyu nĩ ahĩtirie mũno na rightfully, tũngĩaria ũhoro wa rightfully, wĩna right ya kuga atĩrĩrĩ, ndigathiĩ kuona mami na ndingĩenda gũikara nake. But at the same time he kĩndũ gĩtagwo bitterness na unforgiveness, na bitterness na unforgiveness ndĩherithagia mũndũ ũrĩa ũkuĩte marakara make, ĩherithagia mũndũ ũrĩa ũkuĩte bitterness ĩyo na unforgiveness. Of course tũtirakwĩra we atĩ ũkĩre mũthenya ũmwe wohere mamu wanyu, no ma nĩ maũndũ mekĩkaga thĩinĩ wa mĩciĩ, na ĩno ũguo wekĩkire ti ũndũ mũhũthũ. No nĩ tũhotaga kũrora mwena ũngĩ wa kĩndũ gĩtagwo suicide. Namenya andũ aingĩ matirĩ ma understand suicide, tondũ suicide ti kĩndũ gĩa kawaida. Suicide nĩ mũrimũ wa hakiri. No ta ũrĩa ũngĩkorwo ũrwarĩte cancer ũgakua, o ũrĩa ũngĩkorwo ũrwarĩte tuge diabetes ũkahurũka, na he mũndũ ũrarwaga meciria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agereire na mũndũ ũcio akĩũraga. Of course baba wanyu nĩ agereire maũndũ maritũ. Ũngĩka decide ndũkarĩre mamu wanyu nĩ sawa, no ndũngĩkwĩra wĩ ta mwanake release your mom. Namenya he ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, ndigũcugurika nake na maũndũ maingĩ, no nĩ ndamũrekia kuma ngoro-inĩ yakwa kũmuohera, tondũ waga we nĩwe ũkua ũritũ ũcio mũtũrĩre waku wothe. Maya mũndũ eragwo atĩ wenda mũndũ no mũhaka ũthiĩ ũmuone hĩndĩ ciothe. Muohere no ndũgakue marakara macio. Wa decide ndũgathiĩ kũmuona rĩ, it is okay, tondũ no ũkorwo nĩ agũkũririkania maũndũ marĩa mekĩkire. Second opinion, ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ndeto ĩno rĩ, nũ wakwĩrire? Tondũ he mũndũ ũngiuga ũndũ na ũkorwo ti ũma ũrĩa mũrikĩru. Nĩ wega kũ find out source ya ũndũ ũyũ kana nĩ ma. Niĩ korwo nĩwe ingĩamba gũikara thĩ, ona no thiĩ nyone mami ũcio, ndĩmwĩre he kĩũria ndĩrenda gũkũria, ndĩrenda gũkũria ũndũ no ũma no, I mean, ũndũ ũyũ nĩ wa ma, tondũ nake no arie ũhoro ũcio. No at the end of the day niĩ ndakwĩra gĩa thayũ na ngoro yaku na ndũgakue marakara, tondũ marakara nĩmo megũkũ affect mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩĩ. We ke, no nĩ twaiga ena justification angĩgĩkorwo nĩ ũkinya handũ akĩigue ndakenda kuona nyina rĩngĩ, tondũ na handũ ha mbona gatonya kuongio hanini ũguo Pastor Julius aiga nĩ ma, ambe amenye kana ndeto ĩyo ũguo ũcio mũhete nĩ arĩtie ma, tondũ nĩ kũrĩ ndeto cia mũhuhu na no aheo nĩ mũndũ wa mũhuhu na atuĩke rĩu nĩ agĩa na mathũgũta na maitũ wao, ũndũ hihi ũtarĩ wa ma at all. Ko nĩ ambe amenye. Na ona ingiuga atĩrĩ, nĩ atige gũthiĩ kũria mamu wao, tondũ icio rĩu nĩ ndeto ta mwana ũtangĩkĩũria mũciari. Nĩ atũme mama wao kana tata wao amwe, haha ndĩna kĩronda na ningĩenda mami athetheũre ndeto ĩno, nĩguo nake mamu wao ndagakue nĩ stress rĩ. Akĩmuge atĩrĩ, niĩ nĩ ũndũ wa ũguo angĩkorwo kũna nĩguo gwathire rĩ, Ũyũ ndarakĩra. nĩ ngũigua nĩ ngwenda ngoro yakwa yambe ĩhere, ĩhone, tondũ angĩkorwo nĩ ndĩareruo mbona gatonye kĩu nĩ kĩronda kĩnene. Nĩ angĩtũma na ige atĩrĩ, ta muge atĩrĩ, tondũ angĩkorwo ũguo nĩ ma-rĩ, angĩkorwo nĩ ma nĩguo gwathire, ĩra maitũ atĩrĩrĩ, reke ngoro yakwa yambe ĩyeherie ĩhone kĩronda. Ningĩ ndaturie mamu ona ũcio no ũtigarĩte tu na kĩrathimo gĩake, tondũ ũrĩa gwekĩkire was between two people, mũthuri na mũtumia, na kũna angĩkorwo nĩguo mamu ekire nĩ ũru mũno, bwana Gatonye. However, ingiuga ũguo we rwambo ũthingatĩra ngoro yaku, no amba ũmenye ũma, na ũmenye ũma kũhĩtũkĩra mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ngwĩciria ũyũ nĩ mũndũ oiga akuire, baba erutire muoyo e 5 years, na naigua ena tũmemorĩ tũnini twa baba wao. Twega. Good memories. No akoiga nĩ araririkanaga maũndũ mamwe atĩ atũire endaga kũmenya, koguo nĩ mũndũ woete time akeyũria gwathire atĩa. No okorwo nĩ mũndũ ona ũratũire ambũrĩmagi baba wao wekire kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩ ũkĩndũnyũkithia wendo wa father figure. Rĩu bitterness no okorwo ĩrarĩ kwĩrĩ ithe ona departed, kũrĩ andũ makaga makablame mũno mũndũ ũcio weka maũndũ macio. Rĩu nĩ acoka amenya ũma atĩ niĩ ndũire mbũrĩmaga mũndũ ũrĩa warĩ victim, mũndũ ũrĩa the real culprit nĩ ũyũ. Ai, imagine marakata macio. Actually, ũguo mwaiga nĩ wega, nĩ ndetĩkania na inyuĩ, tondũ ũyũ ona no agere nyina ngero. No amũgere ngero, nĩ eheranie. Nĩ wega ona kwaga gũthiĩ kũmuona. No tondũ Bible nĩ yugaga tũtĩĩa thoguo na nyũkwa rĩ, ũyũ no njagĩrĩirwo kũmũtĩĩa. No menya ndĩrĩtwo atĩrĩrĩ, gũtĩĩa rĩ, ke njuge gũtĩĩa gwĩ tofauti Gũtĩĩa nĩkĩ? Gũtĩĩa rĩ, ke njuge Twambe tũdefine gũtĩĩa. Ĩ, tũdefine gũtĩĩa, tondũ gũtĩĩa nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩ very unique. Gũtĩĩa rĩ, nĩ value, gwĩkĩra value igũrũ rĩa kĩndũ. Mimite gĩtĩo. Ĩ, nĩ gĩtĩo. Respect. Respect. Gũtĩĩa rĩ, for example rĩrĩ, nĩ ta ngiri, ngiri ona ũngĩmĩikia thĩinĩ wa sewage rĩ, yaimĩra rwai ĩgakorwo ĩrĩ o ngiri. You understand? Koguo value yake ndĩnathiĩ thĩ. Rĩu gũtĩĩa rĩ, nĩ kũrora mamu wanyu ũkamenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo vessel yahũthĩrirwo nĩ Ngai gũkũrehe thĩ ĩno. Koguo Ngai nĩ amũrorete akamũhe gĩtĩo gĩa gũmũcagũra akorwo nĩwe ũgũkua mĩeri 9 agũciare. Rĩu ũkamũtĩa nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu ekire, ũrĩa atĩ number one ũkamuona na maitho ma Ngai, atĩ Ngai amũrorire kuma igũrũ akiuga atĩrĩ, ndenda kũrehe John gũkũ thĩ, na ndarora ngona mũtumia ũyũ na mũthuri ũrĩa nĩcio material ingĩenda kũhũthĩra cia gũthondeka John. Koguo angĩkorwo Ngai nĩ marorire na akĩona nĩ valuable rĩ, mahote kũhũthĩrwo rĩ, hau nĩho gĩtĩo kiumaga. Ti kũmaanisha no mũhaka wende mũndũ ũcio. You understand? To mũhaka wende mũndũ ũcio, nĩ kũmũhe value ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai, position yake. O ta ũrĩa tũngiuga Gatonye nĩ general manager, ti mwega, for example, na ndiaiga ũhoro wa Gatonye atĩ ti mwega, ti mwega, no korwo nĩ atũrumaga, no nĩwe wĩikaire gĩtĩ kĩa general manager. Nĩwe wĩnayo. Koguo ũgahe gĩtĩo gĩtĩ kĩu kĩa general manager, he gĩtĩo gĩtĩ kĩa mami wanyu. Anyway, tondũ ndũngĩhota gũkĩandu jeans ciake ci Ci thĩinĩ waku. Ci thakame-inĩ yaku. Na ndangĩitũrũra thakame ya nyina. Ndũngĩitũrũra. Nĩ amũteithie kwa umbali kinya mbe amenye ũma na ahone. Nĩ kĩronda enakĩo fresh. But all the same, tũgakũhe pole nyingĩ mũno, tondũ ũyũ Pole. ũyũ nĩ mũndũ ũgereire ruo rũnene. Ũcoke ũmenye mũndũ ũrĩa wendete mũno na hihi ũgĩtĩĩte mũno nowe wakũgereirie ruo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ mũndũ ũrĩa tu nyendete na ũrĩa ndĩĩte angĩ nowe ũngereirie ruo rũrĩa itarĩ ndagererio nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu, nĩkĩo aratukanĩrwo, tondũ rũrarigwo nĩ atĩa wega. Anyway, katwambe tũtithie na thengio nĩ ũndũ wa SMS ĩyo. Thengio nĩ ũndũ wa SMS iria ciothe tũgũkorwo tũkĩamũkĩra. Namba itũ nĩ 20014. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano. Good morning. Wa Karuba aka Bebe 2. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba. Mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin. Himself. Himself. Canjamũka. We nĩwe wanjĩrire kũrĩa tu atĩ nĩ cikaraga mũno. Kana ite gatheru. Wĩra kana itanu no gatirĩ gathi thabarĩ ndaihu. Gũkinya kwa mbere akĩambia gũcanjamũka. Ah, gũcamũka. Gũcanjamũka. Jumatatũ nginya gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Michuano ya Euro 2024 imeanza kwa kishindo. Mataifa bora Europa yanakabana koo kutwaa ubingwa. Je, Italia watalitetea taji lao huku Ujerumani wakilitemea mate? Tazama michuano hii ya Euro 2024 live ndani ya K24 TV na ufuatilie matokeo pamoja na matukio moja kwa moja kutoka Ujerumani. Live kabisa ndani ya K24 TV. Itakuwa moto sana, itakuwa deadly, itakuwa very bad mtu wangu. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 30. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho, nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, quarry na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo star 476 hash ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022, nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 0110 371 5435001. Kĩama kĩrũgamo. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we wĩ memba. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara cemania na board chair Gathaiya Dennis. Karibu sana twĩgangare. Na Secgen Ngoni wa Thoita rĩu rĩ thĩinĩ wa kwĩgangara. Nĩo mũthenya wa Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ kayũ gaku. Ũgĩ waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatie gwitũ makĩria, nĩ tũrĩendaga kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo, twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũ ka Mũingĩ. Kayũ ka Mũingĩ. Kameme. Kayũ ka Mũingĩ. Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ. Kameme. Noko gatigagia. Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Reke ngwambararie mwathani, nduĩte itũ itheru ngũinĩre. Reke niĩ ngũgoce na rwĩmbo, nginyagia andũ othe mamenye. Gũtirĩ hinya ta waku, gũtirĩ ũnene ta waku, Jesũ ũraneneha mwathani, we nĩwe wĩwagĩrĩire. Gũtirĩ kĩndũ gũkũ thĩ Ingĩgerekanio nawe ino thino tũtũraga Ngai nĩyo tũteithagia gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũnene ta waku Jesu ũronene ya mwathani we nĩwe wĩwagĩrĩire. We mwathani nĩ wanjũĩ ona rĩrĩa niĩ iteyũĩ tondũ ona ndĩ ndaya maitũ we mwathani nĩ wanjũĩ gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũnene ta waku Jesu ũronene ya mwathani we nĩwe wĩwagĩrĩire. Itonga nyingĩ cirĩ thĩ ona cina ũtonga mũingĩ we mwathani ndwenyenyekaga nĩ amu no marakũbatara gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũnene ta waku Jesu ũronene ya mwathani we nĩwe wĩwagĩrĩire. Nionanie kugoro nene hai baba we nĩ wagĩrĩire na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ ona rĩa roho mũtheru gũtirĩ hinya ta waku gũtirĩ ũnene ta waku Jesu ũronene ya mwathani we nĩwe wĩwagĩrĩire. Aya mĩtambo-inĩ ya Kameme FM rwĩmbo rwĩtagwo gũtirĩ hinya ta waku na nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Seka Junior. Ai, kahonokire Seka Junior. Nĩhonokire biũ. Ĩĩ, nĩ rwĩmbo. Mathĩna nĩ mahonokagia mũndũ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ. Kũrĩra mehia. Ĩĩ, Kũrĩra andũ a mehia. Ngai tũngĩhota kũrĩra mehia nĩguo wega. Aya, twacokereria message-inĩ iria tũgĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ta imagine mũtumia wakwa akĩra andũ ndĩ mũkĩgu na nĩ kaũndũ agwetangĩte we ndĩ mũkĩgu ndĩ mũritu kũkũ ti kũnyarara sawa ningĩ nĩ tũkiuge ndĩ mũkĩgu nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ aheire ngĩgwa. Oye ndairwo kĩgeranio kĩrĩkũ ngĩgwa nĩ ũkĩgu wa kĩ tondũ ona no ũkorwo nĩ ũkĩgu wakwa nĩ tondũ ũrimũ nĩ wa mĩthemba kana akoragwo akiuga na njĩra nguhĩ he ũrĩa ũyũ anjĩkĩte. Ciũria icio nĩ ciũria valid. Wa mbere aroiga kana nĩ kũmũnyarara agakĩũria ningĩ agacoka akoiga no okorwo nĩ tũkĩũĩ ndĩ mũkĩgu ndaheirwo kĩgerio kĩrĩkũ Ngĩgwa. Kĩu nĩkĩo kĩanduire kĩrimũ. Ĩĩ, getha agĩtue ndũĩ ndũngĩkiuga mũndũ nĩ mũkĩgu oro Ĩĩ, ũguo tũhũ. Kana nĩ ũkĩgu wa mũthemba fulani ona ti ũkĩgu wa maũndũ maya mangĩ. I mean, By the way kĩũria kĩu oguo ũria bwana Gatonyo na ini noguo ingĩenda mũtumia tũcokeirie nona mũtumia ũcio nĩwe maikaraga nake na mbe ĩmwe njuge mũtumia ũyũ na nĩ mũkĩgu reke njuge mũtumia nĩ mũkĩgu to mũtumia mũgĩ kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga akaga na moko make no ĩndĩ ũrĩa kĩrimũ rĩ nona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩamwĩta kĩrimũ atharũagia na make aratharũria gĩtĩo kĩa mũthuriwe na nĩ akĩrehe mũthuriwe thĩ onake magakĩgwo hamwe. Koigua mũtumia ũyũ nĩwe namba ĩmwe kĩrimũ, na gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kĩrimũ kuona mũndũ ũngĩ e kĩrimũ. Hagakorwo hena ũritũ mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa kĩrimũ kĩanjia kuona mũndũ ũngĩ nĩ kĩrimũ gĩtiĩtĩkĩraga gũthoma. Ko ingiuga atĩrĩrĩ, kĩrimũ gĩkĩ, okay, mũtumia ũyũ nĩ ambe atige ũrimũ, na mũthuri ambe amenye atĩrĩrĩ, ndũrĩ mũkĩgu, ndũrĩ mũkĩgu, ndũrĩ mũkĩgu ona hanini, tondũ no wĩtwo ũndũ nĩ mũndũ bwana Gatonye. Mũndũ no atũre aigaga na wĩ mũcong'i na wĩ mũcong'i, ona mũndũ mũthaka ũgetĩkia wĩ mũcong'i. Mũthuri ũyũ ndũgetĩkie wĩ mũkĩgu, tondũ ũngĩrĩ mũkĩgu ndangĩtũire nawe. No ihoto imwe mũndũ eheagwo. Ona tũtoĩ ũrimũ no wa mũthemba ũrĩkũ rĩ, he handũ mũndũ aciraga na kĩhoto. Ũngĩrĩ mũkĩgu nĩ angĩathire kũrĩ acio ũngĩ, nĩ kwaga agĩte ũcio mũgĩ agaikara nawe. However, ningĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, aigaga akĩra arata ake, tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ ameraga wĩ mũkĩgu rĩ, aigaga wĩ mũkĩgu rĩ, hihi nĩ reasoning yaku ũtarĩ, nĩ hihi he harĩa hakorwo akĩrũngĩrĩirie mĩario-inĩ yake, acio makwĩrĩte nĩ aigaga wĩ mũkĩgu rĩ. Ningĩenda gwĩka ka investigation kariku ndĩ mũthuri ũyũ, nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũrimũ wakwa aigaga wonekaga rĩ, either njũrie ciũria ngaremwo nĩ gũcokia, kana mĩhũthĩrĩre ya mbeca, kana ũrĩa njaragia, kana ũrĩa njaragĩria andũ, kana hihi nĩ onire maratathi makwa ma standard 4 akĩona ndarĩ mũkĩgu. Which is which? Mũndũ no mũndũ kĩarĩ na ihitheri na hihi ti gũkĩga bwana Gatonye, kwa andũ makĩgĩte kĩa mabuku, no mũtũrĩre, they are the movers and shakers. Sure, sure. Ngai nä atågayagä ra å gä å tiganä ko nä ingĩenda ona å mwä re atä ta ndibainä na wambe å ria arĩa, tondå nĩo mena ũma. Ũngĩnyita andũ arĩa atatũ maige ona ũrĩa aragia igaga wĩ kĩrimũ mũno, kana ana mũngĩanjia gũcokanĩria waragia ta mũndũ ũtarĩ mũgĩ, wanjia ona ekwĩyũria atĩrĩrĩ, he kaũndũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ũgĩ in my reasoning, kana hihi nĩ ũrĩa tũgĩcokanagĩria na andũ, ona enda kũmenya, no menya ndũrĩ mũkĩgu. No nä tuge na ona araiga ega nä tå kiuge ndä må kä gu, we araiga nä kä gerio kä rä kwa kä gwa, no rä na ndä atä rä tå kiuge nä må kä gu athi kwä rana nä kä. Ĩ nĩ hau tio ndamwĩta mũkĩgu, tikio ndaiga mũtumia ũcio nĩ kĩrimũ. Kĩrimũ. Sawa, koguo kana he kaũndũ kangĩũria oiga, kana hihi he kaũndũ anjĩkĩte. Akamenya no akĩgire. Akamenya nĩ ndakĩgire, tokorwo message ĩno nĩ ndipa. Nĩ ndipa no menya no Nĩ ndipa. no akorwo atĩrĩrĩ, he ũndũ aneka akageria, maybe, na tũtikuga nĩguo, we are just assuming, maybe akauma nja rĩu akageria kuonania ũyũ nĩ gũtirĩ kĩndũ anyitaga, maũndũ marĩa ndĩmwĩkaga ndanyitaga. That could be one. Another thing, angĩkorwo ti ĩyo rĩ, no kohe ũrĩa muiyaga mbia. Menya he andũ mathiaga makaiga, no menya ona ndũĩ nĩ mũkĩgu, no korwo niĩ nĩ njanjĩirie biacara na gũkũ ĩ, na ndoĩ ndĩ biacara ĩngĩ. Sure, sure, sure. Koguo akamwĩta nĩ mũkĩgu. Number three, no ĩkorwo nĩ mwana, akarora ũguo akaiga atĩrĩrĩ, ũyũ ma nĩ mũkĩgu, ndoĩ mwana ũyũ wa gatatũ nĩ wa nĩ wa ng'ania. Koguo mũthuri ũyũ no mũhaka eke investigation ciake, na ũguo werwo nĩ pastor kwanjĩrĩria na kũũria kĩũria mũtumia, atumia acio aiga ndĩ mũkĩgu nĩkĩ, na mangĩkorwo matigũkũhe anja rĩ, no menya no maige no ũguo aigaga. Kĩciume nene. Ĩĩ, kĩciume nene. No wĩte mũtumia ũcio mwĩre, nĩ njiguĩte 1 2 3, ũnjĩtaga mũkĩgu nĩkĩ? Na ona kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 31 verse 12, mũtumia ngatharĩ, mũtumia ũcio matukũ mothe na muoyo wake rĩ, ekaga mũthuri wake wega, ndangĩmwĩka ũru. Koguo mũtumia ũyũ ena ũrimũ fulani, tondũ ndarahingia maathani, nĩ areka mũthuri wake ũru. Na waruma mũthuri waku nĩ mũkĩgu, onawe ũkĩrĩ o mũkĩgu o ũguo, tondũ waikara na kĩrimũ nĩ kuonania onawe ũrĩ kĩrimũ. Ĩĩ. Okay, we ndangiuga ũguo hatarĩ kaũndũ aramini, he kaũndũ. He ũndũ araiga. He kaũndũ arauga. Na he ũndũ ũĩ. He kaũndũ oĩ. Mũthuri wakwa nĩ arĩ mũtumia ũtarĩ mũhi nĩ arĩ mũrata mũtumia ũtarĩ mũhiku, na nĩ njũĩ nĩ ma nĩ arata, although rĩmwe niĩ nĩ nyonaga kaĩ ũrata ũyũ nĩ too much. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, nĩ oinĩkire kũgũrũ, na mũthuri wakwa nĩ athiaga kũmũrora. Actually, ona akĩenda ndawa Nyairobi rĩ, atũmaga mũthuri wakwa. Athiaga agĩthiĩ gwake rĩ, agathiĩ na tũmatunda na tũindo ta tũu. Ngamwĩra ndikwenda, akoiga atĩrĩrĩ, tũtigĩthiĩ. No ngamenya nĩ gũthima, tondũ nĩoĩ ndingĩthiĩ mũtumia ũcio nĩ twĩrĩga kũhĩngĩcana. Ndamwĩra ndagathiĩ kũu akoiga atĩrĩrĩ, ndangĩtiganĩria mũrata wake hĩndĩ ĩrĩa mũbataire mũno. Ngamwĩra ndũgĩthiĩ na mũrata ũngĩ ũtige gũthiĩ wĩika. Akoiga atĩrĩrĩ, ndegũkĩa ũrimũ ta ũcio na atĩ na atĩ macio nĩ ma insecurity makwa. Korwo atĩ he ũndũ rĩ, ndangĩanjĩrire nĩ athiaga gwake kũmuona hĩndĩ ĩno e mũrwaru. Ngamũria, wathiĩ mwĩkaga atĩa? Akoiga tũgaikara thĩ, tũkaria, tũkanyua cai. Kwanja ĩyo ya gũikara thĩ. Ikara thĩ. Tinyua thũrũngi. Matinyua thĩ marũgamĩte. Kona haraka. Amũtarĩirie ũrĩa gũtariĩ. Tũkanyua cai. Tũkanyua cai. Ngainũka. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, ah, pastors rĩ, atĩ andũ ũgwati rĩu. Hau no gũikara thĩ na kũnyua. Ũyũ mũtumia wake nĩ mũrĩku kũgũrũ. Ĩĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ona ngiuga opinion ya Kana pastor. ti ngingo nyunĩku kũgũrũ ti ngingo. Ĩĩ ti bwana Gatonye. No no koni inũkire kũgũrũ another way. Nĩ mũtumia ũyũ ona na gĩtũmi gĩa gũkorwo e mũmaku. Tondũ mũtumia mũthuri ũyũ rĩ, mũtumia ũyũ mena ndũgũ nake nĩ mahĩngĩcanĩte na mũtumia we wake. No nĩ kuoneka mũthuri acaidire na mũtumia ũrĩa ũngĩ. Wanyita? Na ũcio rĩ, nĩ aremeragwo ũũ ndũkarie ciake. Tondũ wende kana ndwende no ngũtwara matunda na no ngwĩka atĩa no ngwĩka atĩa. Hau hatingĩaga gũkorwo hatarĩ na attachment bwana Gatonye. Maybe attachment no iko kana njũrie kĩũria. Attachment no ĩkorwo a just innocent attachment. Ũrata tu. Ũrata tu. Mũndũ njũĩ all through the years. Ũrata tu bwana Gatonye rĩ, ngwĩciria mũrata waku wa mbere agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũtumia waku. Sure. Wanyita? Kana mũthuri waku, yes. Kana mũthuri waku, na ndũngĩmũikia rungu rwa mbathi nĩ ũndũ wa mũrata ũngĩ. Sure. Atĩ we tigagwo hau ũgĩkia rĩu nĩ insecurity wĩna kĩ, niĩ ngwĩka ũrĩa ngwenda. Kwanja igua mĩario ĩyo yaragia atĩ nĩ insecurity ciaku nĩ cover up. No ta reke tũrore ndũmĩrĩri ĩno wega. Bwana Gatonye, ngetĩkĩra na mbauga. Mũtumia nĩoĩ nĩ arata. No akoiga nĩ nyonaga ũrata wĩ too much. Koguo hau ha kuona ũrata ta wĩ too much he nĩho mathongomanĩire hika magĩcokanĩria kana onake mũruma tũtiũĩ, no okorwo nĩ amwĩraga tigana na mũthuri wakwa nake agĩkĩmũcokeria tũtinerwo macokanĩirie kĩ. No atumia rĩngĩ nĩ no makĩoe maũndũ na rĩngĩ mamatware too much. Mũthuri ũyũ nĩwe werire mũtumia wake, mũrata wakwa ũrĩa ũĩ na nĩ njũĩ ndũmwendete, nĩ oinĩkire kũgũrũ na nĩ thiaga kũmũrora, nĩ thiaga gwake rĩmwe kũmuona. Mũtumia akoiga ona tondũ ũyũ ndangĩhota kuma rĩ, e Nyairobi akĩinũka nĩ amwĩraga ngũrĩra ndawa fulani ũndehere, na rĩu wagĩthiĩ kuona mũrwaru ndũngĩgĩthiĩ hihi oro ũguo ũgagĩthiĩ na tũmatunda. Mũthuri aroiga atĩrĩrĩ, ona ko harĩ na ũndũ rĩ, ndingĩkwĩrire. Ona agacoka akera mũtumia atĩrĩrĩ, tũtigĩthiĩ. Mũtumia akoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũthima. Ĩni. Tondũ nĩwe Kũmũthima. ndingĩthiĩ. Nĩ kũmũthima. Na agacoka akoiga atĩ ndikwenda ũthiĩ. Mũthuri akamwĩra ndingĩtiganĩria mũrata wakwa hĩndĩ ĩrĩa arabatara. I mean, mũrata amenyekaga hĩndĩ ĩrĩa a friend in need. Is a friend indeed. Yes. Niĩ ngiuga, hau no nguoka atĩrĩ nĩguo pastor nake heane mawoni make. Niĩ understandĩte hanini harĩa understandĩte atumia rĩ, ona athuri rĩ, attachment ĩno nĩ yakĩra atĩ nĩ kaba mũthuri aturithie mũtumia wake. Ũngĩkanaigua handũ mũthuri ndarĩ na shughuli cia emotion ya mũtumia wake, agathiĩ gũthaitĩra ciũria, tondũ rĩrĩa mbona Gatonye, ona korwo nĩ we, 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 we Gatonye, mũtumia waku atuĩke atĩ o hwainĩ ambaga gũthiĩ kũgũra mũthuri, tondũ me ndũgũ na nĩ munĩku kũgũrũ, we atĩ o hwainĩ ambaga gũthiĩ kũgũra mũtumia mũthuri munĩku kũgũrũ, ndĩrakwĩra ũngĩka atĩa? Mũthuri gĩtĩkĩria kono na o ũguo ndauga unĩkĩte ngingo. Exactly, tondũ wĩ mũndũ ĩni, tondũ rĩrĩ, tondũ reke Kana ngwĩre. unĩkĩte njohero. Ũcoke ĩni, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, atĩ mwathi mwĩka atĩa tũikaraga thĩ, nũ ũrugaga cai ũcio? I hope ti mũthuri. Nĩ mũthuri ũthiaga kũrugĩra mũrata wake possibly kana Ĩĩ, eko gacai by the way. gekaruge. Kana gũkorwo kwĩ mũirĩtu wa- Let me tell you, mũirĩtu ũcio ndangĩtũmwo Nairobi athiĩ akagũre ndawa kana wherever it is. Kwĩ tũindo tũtoĩ Nairobi. Reke ngwĩre bwana Gatonye, kaĩ kũgũrũ to ndanaunĩka rĩ, nĩ ndawa irĩkũ ici mũndũ anyuaga no calcium kana ũgatherũkia mahĩndĩ? Kũgũrũ gũtikoragwo na ndawa ingĩ. Tokorwo painkiller. Gũtirĩ painkiller kwĩ ndawa chemist kũndũ guothe. Gũtirĩ ndawa ĩkĩnyuagĩrwo kũgũrũ. Aca, aca, aca. Mũndũ atherũkagia thubu mahĩndĩ. Korwo na iga nĩ mahĩndĩ amũtwagĩra, that makes sense. Na gũtirĩ mbucĩrĩ ĩtendagio mahĩndĩ. Koguo haha hena maheni, haha hena cover up atĩ ndawa. Ndawa ici cia kunĩka kũgũrũ nĩ Ningĩ ona irĩkũ cia o mũthenya? toko ona tũtiĩrĩtwo kana nĩ cia kunĩka kũgũrũ. Nĩ andũ nĩ no unĩke kũgũrũ na rĩngĩ nĩ ũrĩ tũmathĩna tũngĩ. No ũkorwo unĩkĩte kũgũrũ na nĩ ũrĩ gathĩna ka mũthemba ũngĩ. Rĩngĩ No amũheaga ndawa tene ĩyo. No mũthuri ũcio number 2 nĩ amũikagĩria mbia cia ndawa. Number 3 ndarĩ mũndũ ũngĩũka na ndawa. Number 4 ndakĩgũre ndawa cia mweri mũgima. Okay. Ndagũre ndawa cia mweri mũgima. Ũrakĩigua werwo nĩ mũrata wa mũthuri koguo me ndũgũ. Me ndũgũ. Na nĩendaga kuona mũtumia ũyũ. In other words rĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩendete mũtumia ũyũ mũrata ũyũ ũngĩ gũkĩra mũtumia wake. Full stop. Tondũ he he ona ona tũkĩroraga tuge atĩrĩ ta ũmũthĩ rĩ na kĩũria kĩu ngwĩciria Pastor Jane nĩ ũria ũmũthĩ mũtumia waku angĩkwĩra he mũthuri mũrata onaga o mũthenya rĩ in fact nĩ egũkorwo na thĩna na tũtiraiga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ no aige atĩ no menya mũndũ no aigue ta ĩ singles mũndũ single aronerwo nĩ tuge atĩ he boundary iria ciĩkĩragwo tondũ tũtingĩgiria ũrata. Actually gũkaga no taboriki pastor. Tũtingĩgiria ũrata tondũ andũ nĩ magĩtuĩkaga arata nĩ ũgũtui na gũkũ nĩ ũgũtũngana andũ ma biacara ũkaigua andũ nĩ manyitanire nĩ ũndũ wa ikundi fulani no he boundaries iria ciĩkagwo wĩ mũthuri ũhikanĩtie kana mũtumia ũhikĩte. Number one, nĩ wega okorwo nĩ mĩciĩ gũcera kũu rĩ, mũndũ nĩ eragwo ona, ona kiugo kĩagĩrĩire nĩ kiuga atĩrĩrĩ, ũmenye no mũhaka you walk in such a way andũ magĩkũrora makaga nganja. Ndeyũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo estate ĩyo neighborhood ya, ya kũndũ kũu mũtumia ũcio aikaraga rĩ, makĩona mũthuri ũyũ akĩingĩra kũu rĩ, o mũthenya na tũmatunda rĩ, maragia atĩa? Tondũ nĩmamenya no mũhaka tu protect kĩndũ gĩtagwo, Nĩyo tũkugaga image. image. Maugaga atĩa? Number 2 rĩ, angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ ahĩtanĩtie na mũthuri wa, I mean, nĩ ahĩtanĩtie na mũtumia wake rĩ. Oiga nĩ matho gũcongoirana. Gũcongoirana, obviously nĩ kũmenya matirĩ ndũgũ. They are Mũndũ not. ũtarĩ na ndũgũ na mũtumia waku rĩ, then rĩ, angĩkorwo ndangĩhe mũtumia waku gĩtĩo rĩ, kick it out. Ta reke njũrie kĩũria gĩkĩ, tũgĩkũra ithuothe twakũrĩire in some place society-inĩ. He andũ arĩa tũreretwo nao all through, na tũgĩkũra twarĩ hamwe nao. Andũ acio to mũhaka atĩ niĩ tondũ rĩu ndĩ mũndũrũme, andũ acio atĩ othe nĩ arũme. He mũndũ tũgerete nake through the whole process, na no okorwo nĩ mũirĩtu ndĩmũĩ, agĩta mbembe ndende, ndĩmũĩ atekũhota kũmira, tũgoka tũgamenya na maũndũ macio mothe, ngacoka niĩ ngathiĩ ngagĩa na mũciĩ wakwa. True. Ũcio koguo nĩ mũndũ rĩngĩ ona mĩaka ĩrĩa ndĩmũĩ, nĩ my whole lifetime yakwa ng'ima. Nĩ ndahikania. Nĩ kuga just because mũtumia nĩ areciria ũrata ũyũ nĩ too much, kana mũndũrũme ũrĩa wahikĩra nĩ areciria ũrata ũyũ nĩ too much, mũrata ũyũ ũtũire ũĩ mĩaka yothe just like that ũmũmene. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Wa kerĩ, mũrata ũyũ ndũngĩthiĩ kũmuona e mũrwaru. No muone. No muone, by the way. Tondũ mũtumia nĩ areciria, rĩu ndwagĩrĩire gũthiĩ. Namenya Ona nĩ tuge ona rĩngĩ ona rĩngĩ ona ti kũrĩka kũu rĩngĩ nĩ mũrimũ ũngĩ. Nĩ wathiĩ kũmuona. Balance ĩgũgĩkorwo ĩhana atĩa nĩgetha rĩu ningĩ, tondũ rĩrĩ, ndũgĩte arata aingĩ gũgĩkorwo. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, twaiga gũtirĩ thĩna na gũkorwo na ũrata. Tondũ he andũ mũkũraga nao and they are friends. Na I'm very sure andũ aya nĩ ũhotaga kũma introduce. Rĩu nĩ tũthiaga gwa Pastor Jane akanjĩra ũũ twakũrire nake. In fact he ũmwe wĩtagwo Chege wa Bethi. Mũrata wa, na nĩ mũrata wakwa. No ona tũkĩhikania rĩ, nĩ tũcerete gwa Chege wa Bethi na nĩ ahikanĩtie nake mũtumia, I mean, nĩ arĩ mũtumia wake. But these were colleagues. We Na are hatirĩ na friends. thĩna tondũ wa rĩrĩ, they were, I introduce, no ti atĩ Pastor Jane okĩraga o mũthenya ndathiĩ gwa Chege wa Bethi. Ndathiĩ gwa Chege wa Bethi. Nĩ hena boundaries na haha tũraiga atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ ũrokĩra nĩ rĩrĩ, ũyũ atuĩkire tarĩ mũtumia wa kerĩ ũrathiĩ kũrorwo nĩ mũndũ ũyũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũtumia ũyũ no nowe nowe ũngĩmũshughulikia. Nĩ harĩa tũkaiga thĩna ũrokĩra rĩrĩ, nĩ kwagĩte boundaries, na anytime ũngĩigua kĩhiko rĩmwe nĩ kĩigagwo nĩ ũndũ wa kawĩru kanini, na kawĩru kanini ti koru, na kawĩru kau nĩ gateithagia gũ protect. Agĩrĩirwo gũthiĩ ta maita maigana nĩgetha Bwana Gatonye. Gwake kũmuona, kuona mũrata ũyũ. Reke njuge atĩrĩ, Bwana Nĩgetha Gatonye. ndĩgagĩtuĩke nĩ watuĩka Reke nyonge ũguo, pastor iga njuge atĩrĩrĩ, ona ũngĩigua onake angĩũka aige mũndũ mareanĩirwo nake gĩcagi-inĩ aragire na kaũndũ ka accident kana kaũndũ rĩ, ona kaũndũ kega, ona kaũndũ kega, hihi nĩ akĩrathimirwo na mwana kana rĩu hihi nĩ gacũcũ, nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũmuona rĩ, there is nothing wrong with that. Twĩ hamwe? No angiuga ũmũthĩ nĩenda kũmuona, rũciũ nĩ arenda kũmuona, oke nĩ kuambire kũnyua cai, akĩmũtwarĩra matunda, nĩ ekũndeheirie kĩ? Twĩ hamwe? Agathiĩ ba the thought is too much. Ũgamba ũgathiĩ ũkamũgũre niĩ, ona ũngĩthiĩ na shopping mũthenya ũcio rĩ, ũthiĩ ũmuone, tũthiĩ nawe kana tũtithiĩ nawe rĩ, niĩ ndirĩ na problem. Ona no ngũteithie gũkua tũtũ tu tũkuo twa mwana, package hihi hihi nĩ aretirwo cũcũ, thiĩ muone kĩ. Ah, there is no problem. Tuikaikare mĩeri ĩngĩ 6 kana hihi nĩ kaco, it's okay. No gũtuĩke ũmũthĩ tondũ nĩ aretirwo cũcũ nĩ nyuma kũmuona, na tondũ nĩ aretirwo cũcũ nĩ nyuma kũmwĩra congratulations rũciũ, na tondũ nĩ etirwo cũcũ rĩu nĩ agĩire na anxiety, rĩu nĩ nyuma kũmũhoreria ndĩ counselor na nĩ ngũkuĩte atĩ karia. Mũthenya ũngĩ wathiĩ kũmũhe pongezi. Let me tell you atĩ rĩu mwĩkĩra mweka atĩa, tũrugaga gacai time he mũtumia, time nĩ kĩndũ kĩ ũiru mũno. Time ũyũ oya aspend nao na mũtumia ũrĩa ũngĩ to makũrĩte nake hĩndĩ ĩrĩa ahikanirie, tondũ ndahikirie ũcio rĩ, twĩ hamwe, nĩ ndakĩhikirie ũcio mangĩtũra hamwe nĩwe ahikirie, time nĩyo ĩkoragwo imbalance. Time yake nene ĩrathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, na hau nĩho ruo rwa mũtumia na mũthuri. Reke onake amenye ndagaite cierĩ akĩonoria, amenye atĩrĩrĩ, ũyũ mũtumia rĩ no mwega na hihi nĩ mũrata wake, no he andũ maigaga ta mũgithi ta ũrĩa Maathai meragwo atĩrĩrĩ, ona nĩ matigire mĩtwe kĩ mĩtwe mĩnoru. Ĩ, onakorwo no mũtwe mũnoru nĩ aũtiga, na Maathai nĩ matigire mĩtwe mĩnoru. Ĩ, tondũ he andũ ũngĩrwo nĩ harĩa rĩu ndatinda rĩ, nĩ hakandera mũciĩ. So he needs also to look that way. Nikĩo ndĩraiga haha rĩ, na niĩ ndikuga atĩ tondũ ekũrĩa ona arata aingĩ ona matarĩ ahiku, na bado ngona harĩ ona friendship, hatirĩ thĩna, nĩega na ndũgũ icio nĩ healthy. Na nguga ona nĩ njugaga mũkana mũndũ ahika ndagatige atĩ andũ single atĩ tondũ rĩu we nĩ wahika. They are still very important. No rĩu athuri rĩ kana ona atumia rĩ, ndũngĩgĩtũraga kwa mũndũ. Ĩĩ, nĩ mũkũrũa. Ĩ, sure. Haya, reke tũkinyie tabarĩra itũ hau. Rĩu gũthiĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ mũno nĩguo rerwo mũthee. Hau arathiĩte nĩ haiganu for the rest of his life. Thikũ icio ũngĩcitara rĩ, nĩ atambũrũkie mũtũrĩre-inĩ na ciganie nĩ ciigana. Iganu. Athi rĩngĩ. Oige ndoka in advance. Athire. Nĩ athiĩ for the lifetime, nĩ arĩkia gũthiĩ. Nĩ ndĩrokire hothe. Nĩ ndĩrokire guothe. Nĩ exhaust. Nĩ exhaust cera kinyagia hau. Tondũ mũndũ akorwo athiĩte ribu athiĩ kwĩyongerwo ĩno ndũrĩ na thikũ cia ribu. Nĩhũthĩrĩte ciothe. Rĩu nĩ ahũthĩra ciothe guo akĩrũgamie gwake na agakuĩra mũtumia tũmatunda ta twatermelon. Ii. Hena gĩtũmi kĩatũma ndĩmĩgwete. Aya, ke tũkinyie ndeto hau, na thank you nĩ ũndũ wa SMS, thank you nĩ ũndũ wa ciũria twĩna nyingĩ, ona no tũthiĩ na mbere na tũcokie na tũcokie tondũ ciũkaga ciĩ magana, no mathaa maitũ matiragĩtwĩtĩkĩria. Mũthenya wa kana kiumia gĩũkĩte no tũgakorwo na kanya kangĩ ga gũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria icio. Tũgagĩcokia ngatho mũno, pastors, thank you, Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu, na tũkwambĩrĩria na Pastor Julius agĩtugĩra ũhoro. Ngaiga Ngai amũrathime, na tũririkane singles nayo mweri wa July, mweri 7. July tarehe 7. Saba saba. Yes. Asante sana, Pastor Jane. Ngai amũrathime, na ũguo twerwo gũtirĩ na marĩhi, we ũka na wĩkinye tene. Ona no ũthome kanitha na ithuĩ twĩ harĩa Shujaa Mall. No ũke na ngari cia gũthi Kayole kana cia gũthi Komarok, cigũkũigĩra entrance-inĩ ya mall ĩyo, twĩ kũu basement. Asante. Barikiwe na karibuni Sunday service. Thank you, thank you. Haya, tũkũrĩkia na rwĩmbo rũrũ, mũtumia ngatha.